Urimi wa mahiũ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũmwe wa ũrĩmi ũrĩa wĩkĩrĩirwo mũno, ĩndĩ thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire arĩmi nĩ wagi wa ng'ombe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa ũcangĩire harĩ ũnyihu wa iria. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtindĩkĩrĩirie thirikari ya kaunti gũthiĩ na mbere na mũbango wa kũheana ng'ombe cia iria mũthemba wa Fresian kũrĩ aikari wodi-inĩ ya Kinangofu ya rũgongo, mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoririo nĩ gavana Kiarie Badirisha. Metĩkĩrĩte na nĩ tũrona nĩ mekũruta wĩra mwega. Ng'ombe ici nĩ wona majority yacio nĩ Fresian. Ng'ombe ya Fresian nĩyo ĩkoragwo na iria rĩingĩ, na ici nĩ ithiĩte stages nyingĩ cia hakuhĩ gũkinya pedigree. Akiaria thutha wa gũtabania mĩhang'o ĩno, gavana wa kaunti ĩno Kiarie Badirisha augĩte mathomo marĩa mahetwo arĩmi aya nĩ makũmateithia kũramata ng'ombe ici, akĩongerera na kuga muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra Nyandarua yothe nĩ yagacĩrithia ũrĩmi wa mahiũ na gĩkĩro kĩa igũrũ mĩaka ĩgũka. Rĩrĩa tũraka industrial park ĩrĩa tũraka haha Njabi-inĩ, nĩ tũgũkorwo na investor ũmwe wa dairy na nigetha andũ arĩa angĩ itonga magĩtwara iria kũu, ona arĩmi a gũkũ North Kinangop onao matigatigwo na thutha, onao makorwo na kĩndũ gĩa gũtwara. Badirisha ahinyĩrĩirie na kuga nĩ magũtigĩrĩra arĩmi nĩ mateithio na mbeũ njega cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia mahiũ, uge wakĩo ũkĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa gũkũ Ednard Kĩng'ori. Nĩ tũkũma support na arimũ aitũ me haha agũthomithania ũhoro wa ng'ombe, tũgũthiĩ na mbere na kũma support ona ng'ombe ici cienda ndume, tũkũma support na kũmethera AI service njega, nĩgetha tũbuatĩrĩre ng'ombe ici, tũtigĩrĩre project ĩno nĩ yatuĩka ya kũhotana. Tũraheana ng'ombe igana rĩmwe rĩa 20 na ng'ombe ĩmwe ĩgũkorwo ĩna andũ 5, yaciara gacaũ akaheo ũcio ũngĩ, yaciara ikaheo ũcio ũngĩ nginya andũ acio 5 makinyanĩrio. Kĩng'ori yongereire na kuga tabarĩra ĩno ĩgũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 5 nĩguo gũkinyĩra mũikari wothe wa wadi ĩno, nĩgetha kwandandũra mĩeke ya gwĩkĩra mbeca mũhuko. Ĩyo nĩyo qualification ya mũrĩmi nĩgetha aheo ng'ombe. No nginya undergo that training under the Department of Agriculture in the County Government of Nyandarua, na wĩra ũcio wothe nĩ tũrutĩte, na the beneficiaries harĩ ng'ombe icio ciothe megũkorwo marĩ andũ 600 to start with. Arĩmi nao nĩ matũgĩrĩtie na gũkenerera ũtugi ũyũ na kũrĩa meranĩire kũiramata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu ngũmĩta rĩrĩ ngũmĩta Badirisha. Nĩ ndona ng'ombe ĩno nĩ ya ngirĩndi, nĩ kũndeithia na gũcenjia ng'ombe ciakwa na ũrĩmi wa iria. Gĩkenete mũno nĩ gavana witũ na MCA witũ na MCA ũngĩ na thirikari itũ yothe. Thutha wa kũnengerwo ng'ombe ici, arĩmi aya mangĩtĩkĩra kũiramata nĩ ũndũ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa ng'ombe cia iria gũkũ Nyandarua. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.